Nikumwonia wendo wakwa itona veririta no Ngai anyonaga ngorekainaina na niendamuonaga gwananda anyonaga ngorekainaina na niendamuonaga gwananda wali muthenya wa juma nindeciririe ndimuhikie ndimutware gwitu gicagi kamuonanie na ciari ndimutware gwitu gicagi kamuonanie na jeni ina mwingine watu aria matahuthagira Karaiku no nakio ndikiubie na niguthie gukoma nakio ndikiubie na niguthie gukoma ona muthenya wa kiumia ina wa Joyce nĩakinyire oigaga ngwenda rũracio kana ngue mwana oigaga ngwenda rũracio mami kana ngue mwana wajeni wito ndari kindu tiga no nyina watetaga oigaga tigai muiritu kamwana gaka no kanini oigaga tigai muiritu kamwana gaka no kanini ina mwingine watu aria matahuthagira Karaiku no nakio ndikiubie na niguthie gukoma nakio ndikiubie na niguthie gukoma nikumwonia thina witu uria twaturaga kijiji twaturaga na thina muingi mami na thina wigie mbeca twaturaga na thina muingi mami na thina wigie mbeca ukimwonia thina witu uria tuturaga kijiji mwageria muno na kio niguo tuone wira mwageria muno na kio niguo tuone wira ina mwingine watu aria matahuthagira Karaiku no nakio ndikiubie na niguthie gukoma nakio ndikiubie na niguthie gukoma
Nĩkũmuonia wendo wakwa witũ na veririthano Ngai anyonaga ngorekainaina na niĩ ndamuonaga gwananda anyonaga ngorekainaina na niĩ ndamuonaga gwananda Wali muthenya wa juma nindeciririe ndĩmũhikie ndĩmũtware gwitũ gĩcagi kamuonanie na ciari ndĩmũtware gwitũ gĩcagi kamuonanie na jeni ina mũingĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraiko nũĩ nakĩo ndĩkĩũmbie na nĩngũthiĩ gũkoma nũĩ nakĩo ndĩkĩũmbie na nĩngũthiĩ gũkoma ona muthenya wa kiumia ina wa Joyce nĩakinyire oigaga ngwenda rũracio kana ngue mwana oigaga ngwenda rũracio mami kana ngue mwana wajeni witũ ndarĩ kĩndũ tiga no nyina watetaga oigaga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini oigaga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini ina mũingĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraiko nũĩ nakĩo ndĩkĩũmbie na nĩngũthiĩ gũkoma nũĩ nakĩo ndĩkĩũmbie na nĩngũthiĩ gũkoma Nĩkũmuonia thĩna witũ ũrĩa twatũraga kijiji twatũraga na thĩna mũingĩ mami na thĩna wĩgiĩ mbeca twatũraga na thĩna mũingĩ mami na thĩna wĩgiĩ mbeca Ũngĩmuonia thĩna witũ ũrĩa tũtũraga kijiji mwageria mũno na kĩo nĩguo tuone wĩra mwageria mũno na kĩo nĩguo tuone wĩra ina mũingĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraiko nũĩ nakĩo ndĩkĩũmbie na nĩngũthiĩ gũkoma nũĩ nakĩo ndĩkĩũmbie na nĩngũthiĩ gũkoma
Nĩkũmuonia wendo wakwa itona veririthano Ngai anyonaga ngorekainaina na nĩndamuonaga gwananda anyonaga ngorekainaina na nĩndamuonaga gwananda Wali muthenya wa juma nindeciririe ndĩmũhikie ndĩmũtware gwitũ gĩcagi kamuonanie na ciari ndĩmũtware gwitũ gĩcagi kamuonanie na Jeni Motorarra bueno rico. Agai ore havaga kita. Ajo minuto aku biar dia nato. Tohoi. Thank you, DJ. Thank you, DJ. Asante. Tena tuanze kuomba. No tutana hoya ne goda kugale twale yakwa. Gitago Reverend John Maina. Geshiga, goshire gigoshiga niguo kumenyeka muno. Na geshiga ne muthuri umwe mari urata munene muno na muthuri ugwetwa SK Maina gadaci nake. Babatana thienda igwa kimugweta muno na iri twirigaine na muthuri ukomete haha ndamuririkaniririe na akiririkana my father kinjira ni mainete daci muno nake riu koguo ngioka haha ndiroka tutamuhunjia ndiroka ta murata wa muthuri ta mundu ari murata wa my father nigetha tukimumagarie na tukire Ngai ogwa gekite no kwagiriire ni tondu Ngai rakirutagwo mahitia. Bwana asifiwe sana. Na rwimbo ruru rwaino nindaririkana ndarwendete muno ndika mundu kanini rwainagwo ngeyuria uhoro ucio wathiite atia mundu uratheca uria ungi na kahiu baru ni tondu wa wendo na ndeyuragia kiria kiagiritie mundu ucio akorwo akinyitwo na akorwo agithie njera. Bwana asifiwe sana. Na mwana wa nyina na SK ndahunjagiria ndamuririe karugano kau na uria gwathiite na mbere
rwimbo ruru rugiakinya ni kuinwo ndiakimenyaga ndacokire kumenya riu ndagituika muthuri no rwimbo rwainagwo no tiguo gwagithiete na mbere na ikindarĩrĩra gwagithiete. Mwathani agocwo. Kwa hivyo tunajua kwamba tunasindikiza shujaa na mtu ambaye alikuwa na sifa na alikuwa amejulikana, na kwa hivyo tunajivunia sana hata katika upande huu kwa sababu ya kutoa shujaa